riria shaitani akamenya ate ndangihota gukurugamia riu arehaga muturire waku ukagea ihingica ukaheo shuguri itathiraga ugatemeaka ugitengeria maundu matabatie gutengerio niwe ugatuika distracted. We can read this, Nehemiah chapter 6 verse 3, not 6. Nehemiah chapter 6 verse 3. Nehemiah chapter 6 verse 3. The Bible says, so I sent messengers to them with this reply: I am carrying a great project and cannot go down. Why should the work stop while I leave it and go down to you? Uyu ni mundu shaitani onete through Tobia and Sanbarati ndagirugamika, na shaitani akamenya ruthingo no nginya rurugame. Shaitani akamenya mundu uyu serious, akimutumira andu metagwo Tobia na Sanbarati makamurehera ihingica to distract him. Na akimera atiriri, na nie ngimarekia andu makerwa atiriri, Nehemiah akimatumanira, nindiraruta wira wa bata muno na ndigũikũrũka kũu mũrĩ, ndingĩkĩhota gũtiganĩria wĩra atĩ njũke tuonane. Aya nĩ andũ me in a mission ya kũrũgamia ũrĩa Nehemiah arenda gwĩka. It is a time ũngĩkana mũtũrĩre-inĩ waku nĩgũkĩte andũ aingĩ agũkũhĩngĩca. Rũgama ũmere atĩrĩrĩ, I am on a mission, I am on a purpose, na ndigũikũrũka level yanyu, because I want to accomplish what God has called me for. No matter who they are. Ogeka notice in a ministry mundu ni arako distract reke athie wethe andu angi mutungate nao. Nyongo ya Ngai ndiri yaga muteng'uri. Nehemiah akimera ndingitiganiria wira uria hetwo, because the main purpose ya Ngai kuhuthira Nehemiah yari arugamie ruthingo kuria ithe mathiketwo, ruthingo rucokie riri. When the devil cannot stop you, he will bring either a person to distract you, and not only in ministry, not only in what we are doing, but also in the marriage. Saitani akona keiko ya kune gethiete wega muno, agakuhe ngoma ikicikiraga andu, ugetonyia gakundi-ini gatahurukaga, kena gitate Monday, kena gitate Tuesday, kena gitate Wednesday, kena gitate Thursday, gitate muthuri waku agithie wira we othiaga gitate no guteo. That is distraction. Ukareherwo gakundi na we mutumia muhiku, ukareherwo gakundi karenda muikare nja nginya thaa 8 cia utuku, no guteo. Distractions. If at any particular time never notice mundu uyu, na no nginya, you should be very sensitive. You should be very sensitive. Orimwe Nehemiah akimenya andu aya atumeirwo ndatumeirwo moke mamwaririe tu, matumitwo moke mathingithie na mare distraction. Ruthingo ruru rwage kurika to ni amenyekaga arikia ruthingo nirukamurehera ngumo. Akimera atiriri, nie ndingĩrekia wĩra ile TV tazima, nie ndingĩrekia. Akimera atiriri, nĩ ndĩraruta wĩra wa bata muno, ikarathi o evaluate ureka nĩ urutaga wĩra wa bata. Angĩkorwo nĩ urutaga wĩra wa bata kanitha-inĩ, ona ũkĩrĩrwo, ona ũcambio, ona ũmenwo, mere atiriri, ndingĩtiga wĩra ũrĩa ndĩraruta. Wĩra ũyũ nĩ wa bata muno. I cannot go down to your level. Praise the name of God. Leonia ni aitire mahiga arenda gwakira mamie wika nigetha mamia tumene SES ana ingi ciake cia bata. Mere thikiriria ndigutiga wira uyu tondu wira uyu ni wa bata muno,
na ndigo kare goyo muri. Distraction. Many people have been distracted. Gai bishop, rogitume kiro tureke nyumba ino ya social. Ya murai Otake thiko igire manjokanirio kanyamutono na no gicoka gathi. Aranjira we jika kamwe wiro ndukarugame. Ya mwana igwe jika kamwe. Ani ndetha arata kwa igana ona. Aria twaragia nao makanjikia kindu. Jui kama hiyo nyumba imewekwa hapa. Unjire kana no ndige wira toyo. Thie kahuhanie na ndo distraction. Umepatiana hizo picha? Sasa nataka muone nyumba ya social hali ya kinye. Uliweka mpaka tiles. Sasa ni nini? Karora kamusie kau. Na no nyende korwo ni muma na bicha ya tene. No nyende tuheo one urenda korire musie ucio uhana. Na uria mutumia ucio aikara. Na uria nyumba eno ihana na ndiakitwo na mbia ihoetwo mundu. Ni arata eri atatu na kwirutaniria. Connection. This is what I'm saying. Ndionaga ni. Ndionaga wira uyu. When I see that, hey, the mahorire bishop witu muno, ti bishop wanyu huragwo. Igetiga wira uyu ni gutigana magitigana nani. Kiria wikaga nikio kionagwo. Ti we ugetiga uthie mutaro, gutire mundu gacugurika nawe mutaro. Tondu kiria kihuragwo ni kiria gi thiini waku, but not the physical body. Sikiliza. Kiria gitindikagwo ni giki. No na igetiga gwika o no gutigana nani nani ndigagitiga na ndigaikuruka level yao wira uria hetwo ni Ngai ni munene muno. I am called to change people's lives. Nehemiah akimera, I cannot go down to your level. Kwa hivyo andika namba moja, when the devil cannot stop you, he will distract you. Bwana Yesu atukuzwe. Katika biashara he will distract you. Ukiuliza watu wengi ambao wako katika biashara, someone distracted them along the way. Kuna mtu tu alikuja wakora mtu ta Mr. Charles edagia maguru magari, mtu akamuhenia ona hea ndona mara hivi oka na Mr. Charles ile akariganirwo kuria agura aheagwo nginya rethi agatuika distracted. Agikinya maguru haria ACDCI utoire bijete maguru agatuika distracted. Agire mo famda muheire ohoro wa mundu wa mu distracted na kimuyambia mundu cio mwaragiria hikite iniuru rimwe akamwira mo fam ni mwangie tari na mundu haha na ena dollars na ndenda tucigure o riu na we mutindike pius njuke mbeca ici o mundu cio akanyita iniuru. Alo Elijah bai hapa wewe nasema nataka dola na mukoroko wake ri akigira box. Distraction. Gukora mundu biashara irathiete wega, all of a sudden agatuika distracted. When the devil cannot stop you, he will distract you. Na nikio ni nganagia andu ona waiga nduka tiga gukombithania andu dogo guo na vazi ni akombithagia riu ni njera with them gukombithania is part of distraction. Na the funny thing mutoy andu aingĩ makombaga kũrĩ inyuĩ no supermarket magũraga cash. No uruona akikomba supermarket ati gathiri-inĩ karĩa nyandĩkai mũtu ũngĩ no nduka yaku ena audacity ya gũkwĩra atĩrĩrĩ gabuku-inĩ karĩa rĩ tongerera tũgutai na rĩrĩa kagĩa mbia acenjagia bara o gathirĩ gaku gathi na mbere na gũikara. Bwana Yesu atukuzwe. You have to be sensitive to understand distractions. Niki gitumaga muiritu ona wendo mweru muthaka wendo mwega o riri arorete guthi kuhikari
kiex kege kioe ni akiendete ri ikeumiria uratigetie thiko cigana na uturerio iru o proposal ori rathi gwikwo will you okona kiex wendete akiona ta ya saitani ri kioe no akiendete gikeumiria manga ikio etagwo distraction. When the devil cannot stop you, he distracts you. Bwana Yesu atukuzwe. Shetani anaangalia huduma kama hii. Anajua hii kanisa itaenda mbali. Anatumia tu wenye wanakaa vitu za mbele ku distract ministry. Lazima ukue sensitive. Na ndio kinyoturwo ku understand distraction. Distraction ndio uipotelee. Kuna vitu hata viko na uchungu utaviondokea.